Kuringana na riboti ya ũkũria wa bũrũri ya mwaka ũyũ, rũhonge rwa ũthondeki wa indo rũcangagĩra ciringi tiririoni 1 harĩ ũtonga wa bũrũri o mwaka, na rĩu mũcango ũyũ nĩguo ũigĩtwo hatĩka-inĩ nĩ mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro wa Azimio ĩgĩtetia thirikari. Ngwatanĩro ya athondeki a indo KAM rĩu ĩrauga thikũ ithatũ cia mĩrũrũngano ya Azimio kiumia gĩkĩ cika, bũrũri ũtete ciringi mbirioni 8 na mirioni 400. This translates to approximately 2.86 billion shillings daily in value addition. Therefore, the country stands to lose up to 2.86 billion shillings daily if the protests continue to disrupt businesses as we have witnessed in the last 2 weeks. Hathara ino iraumana na aruti a wĩra kũremwo gũthiĩ mawĩra-inĩ mao nĩ ũndũ wa ndũgamano ya borithi na arũrũngani na ona agũri kũremwo gũthiĩ thoko. This has led to severe financial losses for businesses of all sizes, affecting not only their growth but also the livelihoods of their employees. In some instances, some businesses and retail outlets have borne the brunt of angry protesters who vandalized their enterprises. Kũrũmĩrĩra kũhingwo kwa barabara nĩ arũrũngani makĩtie mĩaki na makaiga mahiga, ona agũri marĩ hatĩka-inĩ kuona kambuni cia ũthondeki wa indo itirahota gũtwarĩra agũri indo hakuhĩ nao. This directly impacts the availability of essential products in the market, leading to potential shortages and price volatility. This will not help alleviate the pain of the high cost of living and will instead increase it further. Ngwatanĩro ĩno ĩrauga kũrĩ ũhũthũ rũhonge rwa ũthondeki wa indo rwage gũkinyanĩria matanya ma gũkũria mũcango waruo harĩ wonjoria wa bũrũri na maita matatũ kuma gĩcunjĩ kĩa 7% kinyagia kĩa 21% gũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2030. Investors rely heavily on a stable political and social environment that assures the safety of their investments while guaranteeing that business operations will not be disrupted. Na tondũ mũteng'eri ona mũteng'erania gũtirĩ ũtahũma, ngwatanĩro ĩno ho yugĩte thogora wa kũrĩha maabithaa a borithi arĩa marang'ethanĩra na arũrũngani no mũrigo ũngĩ ciande-inĩ cia Akenya. As it is, we are in a lose-lose situation. There is no winner in this scenario.